no riu ndauma muciĩ ndoka guku Nairobi ri kundu ndandikitwo wira niho twacemanirie na mwanake uyu na riu ngiona tondu kuria ni gwathukire ri reke tuoyane na mwanake uyu njike atia thanjajie muciĩ na tugiuka nake riu Nairobi riu niho twanjirie gusettle Nairobi mukiambia maisha riu maguikarania tukiambia riu maisha maguikarania na kurera mwana maisha megukorwo mahana atia maisha riria twari guku twanjirie the few twanjirie gukomaga thi na ndia kimakire tukianjia the few ari ndereba niguo acokirie akiona wira wa gukua kangima guku Nairobi mbeca ithukagia maundu riu tauni anjia kurara nja ndarainuka ti wira akiri na ti wira ari no kaingi ahenagia garage no riu conductor ni ahuragira kanjuria ucio ndari arauma ukarigwo atiriri ngamoria ndirirwo mwi garage akarenga thimu so riu ndi mundu mugini ndamenya ti garage ne ngito kuhuriirwo riu hau niho mathina manjirie riu akararaga nja okagoka na funjo mwingi riu akenda kwi defend wamuria umako ndamuria umako ri riu akanjia haro ni urimenya araraga ku ni ndimenya tondu kaingi akona tuiritu twa cukuru secondary ndakuohuo ndiathire ihinda inene tondu riu ngiona ni wasibiu ngicoka na muciĩ ukiura ngiona riu ni gwakorwo wasi tondu ona ndera mathaini ruri riu ndanjia kumwira ria mbere anjirire riu weri wikairitu kanini ona tindu akigiana na mundu na nie hikite micii 9 na ndiumire ona nugamitio no mwe ni tugucoka riu jambe riu njeherere jambe riu thie ngithitamia ta mwaka na nuthu gwicoka kwanyu thutha scandal yo riu niguo acokire ningi agiuka akiwathaitha ringi nie ri tondu ndiri ona bata na muci njike atia ikae bata uyu gwagwo hana atia ukiwacoka na ndirenda ati nduike ati ndahikire muci ungi riu nie ngithi gutha gate ngihingura kaiguru ko gathinika hinge nie ngiona muhiki ndekinyite haha na akirite nguo ciake na ndekinyite ne kuria kwanyu muciĩ na ni kunika kwa muiko tisho aguthonga ngima kigareke ngiki ati tugithondeke muciĩ tuni uria guguthie uguo we ndwetereire ati ndietereire ati gwa andu mokaga kuhil ati kuhil uri urahil ki wagwire guku kungeia nja riu urahil arafu ndugite mahinda ukihiragi ndariu mwiroreri wa Metha ya Kagoni, karibu sana thini wa channel ya Metha. Njitagwo Monica Kagoni, ndakunyita ugeni thini wa segment njuyu nyotagira muno no rimwe ni agaga etagwo Loved Again. Andu managerera ngurara ndito muno cia wendo no magacoka magacamania na wendo wa ma. Umuthi ndina mutumia tocio urauga ari thini wa kihingo kiari na mitangiko mingi muno, but now ari thini wa kihingo kiri na thayo mwingi muno na kihingo kiria aturite erireirie. No ucio turari horo wake etagwo Jacinta Wairimu, na ihinda ritari kuraya ni gukorwo ngimurehe haha nigetha akugeithie. No mbere ndaya mwiroreri ni ndirathie na mbere na gukuririkania ati haha tutiukaga kuigwa ng'ano na guthoma, no ni twendaga gutuika empowered na njira ciothe muno makiria kwigira handu ha guikara. Kiu ni kindu gia bata muno thini wa muturire wa mundu, na kuria mwena wa Juja kambuni ya AMG Realtors ni rakuhotithia kwigira handu ha guikara thini wa estate turi nayo ya Juja Prime. Riu tukinyite phase 9 na toria uikore turi mutugo ni ati estate ici ciothe cirarigicerio na ruthingo rwa ihiga. Kuri na street lighting powered by solar, kwina mai, kuri na thitima, tubarabara ni tuthondeke wega twa kuingira o mundu hake, kuri na drainage njega thondeke wega muno ati kwaura mai matingi kwa maku. Na Juja Prime eri just about 7 minutes kuma overpass ya Juja, koguo all the amenities ni kurigiceirie bietu mathukuru, mathibitari, university, Juja Mall, Thika Super Highway. Turari horo wa ndagika 30 guthie Nairobi CBD. Koguo mwiroreri, it is the
ideal place ya gwaka muciĩ waku, na broti icio ũrenderio na 3.5 million cash na 3.8 installment, na ciĩna ready title. We wona warĩkia kũrĩha, you get your title in 60 days. Aranĩria na AMG, namba nĩ ngwandĩkĩire hau ũguo, nĩgetha ũrie ciũria iria ciothe itangĩkorwo nĩ ndagũthereria, na ũrie ũrĩa ũkwĩgwatĩra broti yaku ya Juja. Na tũrĩ hau mwĩroreri, Dithemba nĩ kuhĩrĩirie mũno, na Dithemba ĩrĩ gũkuhĩrĩria nĩ njũĩ we nĩ wambagia gũbangĩra family yaku harĩa mũgũcera, mũgũthiĩ gũcera. Nĩ njũĩ you're considering Mombasa, because Mombasa is really a perfect destination ya gũtwara family yaku hĩndĩ ya holiday. Now what I have done, thiĩte kwa Bountiful Safaris ngakũnegotiatĩra a very nice package starting from 35,000 and above per person sharing. Ni uguthi Mombasa for 2 nights 3 days. No ũngĩenda gũgĩikara thikũ nyingĩ rĩ, it's okay. We no gũtũhe ũrĩa ũrenda, ũthondekerwo a tailor-made package just for you, na ũririkane nĩ gũkorwo ĩrĩ na discount ya Metha ya Kagoni. So call Bountiful right now, ũthiĩ ũkone ũthaka wa Mombasa. Na rĩu ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni Jacinta wa Irimũ, tũmũmenye na tũmenye rũgano rwake. Karibu sana Jacinta. Asante sana. Uri mwega tobe twambĩrĩrie hau. Ni ndi mwega biũ. Ngai no amenyereire hamwe na family yakwa na agatũgitĩra. Nĩ wega. We nyina wa twana tũigana? Ndi nyina wa twana tũtatũ, tũhĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe. Haya, na mũikaraga o gũkũ Nairobi kana mũikaraga nako? Tũikaraga gũkũ Nairobi. Kĩhumo gĩaku nĩkũ? Kĩhumo gĩakwa nĩ Laikipia, kũrĩa Nyahururu. Nyahururu. Karibu sana. Asante. Wĩna rũtha rwa mũthuri rwa gũka haha? Ndĩna rũtha. Ndĩna rũtha. Na ndeto iria ciothe renda gũtue nĩ aciũĩ? Nĩ aciũĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atoĩ. Atoĩ. Tondũ nĩ ndamwĩrire ndeto ciothe. Haya, tũranyita ũgeni Jacinta thĩinĩ wa Loved Again. So we can't wait kũigua muthia wa rũgano rũrũ rĩhana atĩa. Ũkĩnyandĩkĩra nĩ ũranjĩrire wanagerera ngurara cia wendo, wanakorwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩarĩ na maithori maingĩ. Wahikĩte wĩigana atĩa? Ndahikĩte na 18 years. Nĩkĩ kaĩ ũtathomaga? Nĩ ndathomaga. So no situation tu cia mũciĩ ngĩkora nĩ ndahika ũndũ itendete. Mwanake ũyũ muonanĩra na kũu Laikipia kwanyu kana wa mũcemanĩria nake kũ? Mũcemanĩria nake gũkũ Nairobi. Na mwera na mũhikanie? Na twera na tũhikanie na tũikara. Atĩrĩrĩ Jacinta, tathereria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ woĩ mbere yoĩ kana? Aca ndiamũĩ, no rĩu ndauma mũciĩ ndoka gũkũ Nairobi rĩ, kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra, niho twacemanĩirie na mwanake ũyũ. Na rĩu ngĩona tondũ kũrĩa nĩ gwathũkire rĩ, reke tuoyane na mwanake ũyũ, njĩke atĩa thanjanjie mũciĩ, na noguo twĩkire. Mũkĩambia gũikarania? Tũkĩambia gũikarania. Aumĩte kũ? Aumĩte Mũrang'a. Gwitũ? Aumĩte kwanyu. Ũngĩheo ndeto andũ a Mũrang'a ndũngĩoya we? Niĩ ona mangĩaga Mũrang'a ndingĩenda mũno. Ndũngĩenda gũcoka kũ? Ndingĩenda gũcoka kũ. So nĩ mwambia gũikarania? Twambia gũikarania. O ũguo hatarĩ? O ũguo, no tũtiikaranire immediately. Rĩu mũthenya ũrĩa tuonanire tũgĩthiĩ kwao, akĩndwara kwao tũgĩthiĩ. Twathiĩ mũthenya ũcio rĩ, na akĩnjĩra we ũgũcoka kwanyu ĩ, nĩ ngũcoka ndĩcirie ũhoro. So rĩu harĩa gũthiĩ kwao rĩ, ndiamenyire nĩ ndagĩa nda. Harĩa mwathi kwao? Kangema? Kangema. Ngĩgĩa nda, nĩguo ndacokire, rĩu ngĩcoka wĩra. Rĩu kũrĩa ndathire nĩ ndaremirwo nĩ wĩra. Ngĩrigwo nĩkĩ, rĩu mũtumia ũcio anyandĩkĩte arĩ mwega mũno. So akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ, ngĩthimwo ngĩrwo ndĩ mũritũ. Ngĩmaka ngĩrigwo Ngai rĩu magũgũthiĩ atĩa. No rĩu ngiuga aithuru, na ngĩmwĩra, nake ndarĩ na thĩna na arĩ o sawa. No na ndiagĩrĩire mwana kwao, ndagĩrĩire gwitũ. Kwanyu mũciĩ? Rĩrĩ gwitũ mũciĩ. Rĩu nĩguo okire rĩta, okire thutha, aigua nĩ ndagĩa kana.
riu agioka agikiaria introduce na tugiuka nake riu Nairobi riu niho twanjirie gusettle Nairobi mukiambia maisha riu maguikarania tukiambia riu maisha maguikarania na kurera mwana maisha megukoro mahana atia maisha riria twari guku twanjirie the few twanjirie gukomaga thi na ndia kimakire tukianjia the few ari ndereba niguo acokirie akiona wira wa gukua kangima guku Nairobi no ambite akanjia tu school twa Nairobi gibira uguo maisha magithi na mbere wega ni ngimwira ihireke ni thi gicagi we ni wewe yugira uthie gicagi tukianjia gwaka tugiaka no tutiarikirie ngimwira reke ni thi gicagi nawe urutage guku wira o hau akiona ngari ya Murang'a kangima tu nginya Nairobi ngimwira akigona ni wega riu ndiriraga ko mucii mundu wako akikara wega akiruta wira wega na we ni wathi gicagi na ni ndathi gicagi na ndanjia guseto wina mugunda kuu gutire mugunda tondu mugunda ni kanini so riu ni no guikara ngianjia kurimia tatumia ri angi kuu mucii tondu ni nderutagira wira wakwa so ndiendete guikara indo riu ngianjia kunyitana na atumia riu tukianjia tumawira kuu kana no karakura na mundu ndarakiruta wira riu ni onire riu wira ucio no wamujirie kumuhe mbeca wega nginya agikinya handu akigia gakari gake riu hau agire mbeca maundu magithukira hau magithuka atia na mbeca nicio twendaga kai mbeca ithukagia maundu riu toni anjia kurara nja ndarainuka ti wira akiri na ti wira ari no kaingia henagia garage no riu conductor ni ahuragira akanjuria ucio ndari arauma ukarigwo atiriri ngamoria ndirirwo mwi garage akarenga thimu so riu ndi mundu mugini ndamenya ti garage ne ngito kuhurirwo riu hau niho mathina manjirie riu akararaga nja agoka na bunjo muingi riu akenda kwi defend wamuria umako ndamuria umako riu akanjia haro ona ndakwenda nyagukuhura ni ona ukwanjio he hurwo he kirokoka etha iria gukona akoro ndaguka riu hindi ndahurwo ni conductor riu ni magucemania na mwira hena ni nguhurire mutumia ndimurika ugikaririe ati riu ni akuinuka ndakwenda kurara ringi riu hau ainukira ni haro ukuhurwo kuma hau riu kumuria na kai wanjira ngari garage na kai mutarari hamwe na conductor riu akanjia ona ni akumbite conductor ni riu muraragia atia mugigakinyirira ndeto icio na murai ni ona no kunjuragia kai ukomirie atia kai tari urauma tondu nginya thimu ni ahoragia ahoragia nginya thimu riu niho akanjia riu haro riu ni makofi ki haro na ngakiuga ni ngakihorera ni urimenya araraga ku ni ndimenya tondu kaingia kona tuiritu twa cukuru secondary ndakuohuo tu akiri twana tondu kairitu kau njuire kau hindi yo mambite gukorwo nako ri ona nyina ni ndaritie nake akinjira ni mundu urarihira mwana cukuru ri na ni aratu provide ri ni ndire na thina we riu niwe wina thi ati obete kairitu gathukuru na ni arihagira fithi ni arihagira fithi na akagiraga kwao nginya cukuru na ngari na kari na agekira nyina shopping ko nyina gutiri undu atoi nyina undu wothe riu kairitu koyaga thimu gakanuma ndako ngakoria riu ri nikimureka na muthuri wakwa riu akarumana riu ona ngikinya handu riu ona ahura thimu ndingiambire kuoya tondu ndoya ndahota gukora kairitu kari nikoka tondu karahura na thimu yao yake riu hwa ya muthuri na mena kuku na kaikaraga mucii kwao riu matikire rumu ati mwana wa thukuru
no nona nĩ manyitanĩire na nyina tondũ nĩ arateithĩkĩra ho ndarakarĩhĩra cukuru nĩ ũyũ na kĩrĩa marenda nĩ maraheo Ngai ndagũya nĩ gũthiĩ ihinda ndiathire ihinda inene tondũ rĩu ngĩona nĩ waci biũ ngĩcoka na mũciĩ ũkĩũra ngĩona rĩu nĩ gwakorwo waci tondũ ona ndera matha-inĩ rũrĩ rĩu ndanjia kũmwĩra rĩa mbere anjĩrire rĩu wĩ kairĩtu kanini ona ti ndokĩgiana na mũndũ na niĩ hikĩte mĩciĩ 9 na ndiaumire ona nũgamĩtie ona ũmwe nyina arakwĩra ahikĩte mĩciĩ 9 na ndarũgamirio ona ũmwe rĩu niĩ ndĩra struggle kũrũgamio na ndakĩrĩ na bata na ndiu arenda tũirĩtu twa thukuru koguo ũthiĩ rĩu koguo rĩu wĩrĩtwo ngũrerwo atĩa wĩthiĩre kairĩtu niĩ nĩ ndaremirwo nĩ mĩciĩ 9 na nĩ ngona atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩretwo nĩ single mother rĩu niĩ ndakuaga rĩu niĩ nani njoke mũciĩ wĩ single mother ndĩ single mother ta mami witũ no nĩ ndagĩcokaga oka rĩu ecokera agoka agĩũka rĩu tũgakĩiguana ngagĩcoka akauga nĩ ahera ndagacokera na niĩ tondũ ndĩna bata na mũciĩ rĩ na ndirenda gũtuĩka ta mami rĩ itingũcoka ndacoka rĩ ona mwaka ndũgũthira atawambĩtie vituko nyingĩ kairĩtu karĩa kana kangĩ rĩu ena kangĩ rĩu ũcio ndatiganire nake rĩu ndoyana na ũngĩ rĩu ena ũngĩ ngũhũpua gũtirĩ stage atarĩ na mũhiki tondũ nani rĩ ndetagĩrĩra rĩrĩa ũkakome ngarora thimũ anga ndiakĩrĩ na ũgĩ ũcio thimũ nĩyo theko cia maũndũ mothe kauma njama ngamahũrĩra na raini ahikia eni ngamũria nĩ wathũkĩri mũciĩ anja we nĩwe wĩ kũu ithuĩ tũrenda mbeca nĩwe wĩ kũu na mũciĩ nĩwe wĩ kũu na mũciĩ nĩ ndĩrenda mbeca niĩ ithuĩ tũrenda mbia ithuĩ twĩna bata na mbia tũtirĩ na bata na mũthuri ngakiuga koguo naya nĩ akũmũhũthĩra kageria gũkĩmwarĩria rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ atigire ũteithio ũrĩa arĩ naguo rĩ nĩ atiganire naguo ndamũteithagia rĩu ndatũteithagia mũrĩaga kĩ rĩu niĩ nĩ kũhacũ kũrĩmia nena gakari arakuana ngari hĩndĩ ĩyo na no mweherie bara aca ndũngĩmweheria bara rĩu nĩ ndamũraga atĩrĩrĩ mwana ũkĩũmbanaga rĩ ndũtũtigagĩre ona gĩa kũrĩa at least ona ũkĩũmbana niĩ ndirĩ na thĩna na gũkĩũmbana rĩ no ũrĩtiga rĩrĩa tũtigagĩre gĩa kũrĩa ukona wiki iyo ni acenjacenjia arafu ni nderaga thuri mamwarĩrie mũno so rĩu ukona wiki iyo ni agacenjia ta wiki 2 mũndũ ndangĩcenjia agacokera maũndũ marĩkũ marĩa rĩu kwaca rĩu ona rĩu ni agakũhũrĩra ni agoka nyũmba rĩu ni oka akoya thimũ akahũrĩra mũndũ amũcĩvĩte my love yani maũndũ marĩa araria hau na araria ngĩiguaga mũhiki arahũrĩra mũhiki ũyũ ĩni arahũrĩra rĩu mũhiki ũyũ na araria ngĩiguaga rĩu maũndũ marĩa araria kai ugerie tu arie hani rĩu nĩ haro rĩu arafu nani rĩ ndiahotaga gũkira hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twacokanagĩria mũno nona rĩu haro ĩkeka atĩa ũkaringwo wega ngaringwo rĩu wega rĩu ngaringwo wega biũ akũhũra thimũ wĩ hau ĩni ndĩ hau ũkawora rĩngĩ rĩu ndi hau ndikũra rĩu ngũra rĩu ndahũrwo rĩu haro atĩ ona rĩu ndingĩhota atĩa kana atĩa nĩrĩo rĩũra nĩguo ndĩrĩũra waikarĩire maica macio mĩaka ta igana nĩ almost mĩaka 9 years haro na hiki nĩ ũkũreherwo nyũmba kwĩ hĩndĩ yokĩte nake nyũmba kwĩ hĩndĩ yokĩte nake na gwathiĩte gastori kau ndiendaga gũkaheana tondũ nĩ twageganie na mũhiki ũcio ngero ũrĩa ndamũgerire rĩu tondũ ndamũragia rĩu mũhiki ũgoka gwakwa niĩ abotige thiĩ kahora nĩũrateng'eria syllabus moka ũtukũ mũthenya kĩroko thaa thita kana moka atĩa ũtukũ wa hingo wĩra wa hingo ũkĩigua knock
Ini rĩu ngĩthi kũhingũra gate ngĩhingũrĩra mũthuri then makĩingĩra mũthuri na mũhiki ini nĩ ũkũria ũyũ nũ ni rĩu ngĩmũĩ na ti sister yake na ti sister yake na ti wao na nĩ njũĩ andũ othe na mũhiki ũyũ rĩu nina nĩ ngĩũĩ mũthuri wakwa rĩ ngĩihũrĩria nĩ akũingĩra nyũmba ni wega rĩu akĩrĩ rĩu arakĩrwo ũrĩa hana rĩu rĩ mũhiki ena no na hikire mwe ndimenyaga ũkĩthi kwa mũtumia ũngĩatĩa karũgano kau ta kaumũkanie Jacinta nĩ mũhiki ũcio ũrĩa onire rĩ botiamba akuona ndũgatwĩre but iya oka akĩingĩra gwaku erwo atĩa nĩ wori ũyũ no nĩ gwerwo wĩ hau erwo rĩu mũkĩrĩ erĩ nĩguo werwo mũrĩ erĩ tũrĩ erĩ ngĩmũria nyũmba yakwa niĩ wakĩrega kũmwakĩra na kũu kĩanda nĩkĩ waka kũmwakĩra twakĩte nawe niĩ na ngĩmacabu wega na ndirĩ na thĩna no irio ĩni ona hĩndĩ ndakĩrĩtwo nduge wega ngũkũ nĩtwarĩithagia ngũkũ na tũcapo nĩ wahaũrĩirwo thimũ kerwo ruge ĩni na ngatũmĩrwo mbia nginya cia mũtu no niĩ ndirakĩmenya nĩkĩ nduramenya nũ ũroka na hĩndĩ ĩyo ndaraire na hĩndĩ ĩyo ndaraire arabu rĩu niĩ to gũkĩruga na gũgĩthondeka mũthuri aragĩũka na mũthuri agĩũka na agĩũka na mũgeni ĩni haya mũgeni ũyũ nĩ aingĩra nyũmba nĩ wa maracabu marĩkia kũrĩa nĩguo rĩrwo mũrĩ erĩ kana rĩu makĩario hau rĩ rĩu nĩho akugĩra mũrĩ erĩ uwe ũgĩcokia atĩa niĩ ona ndiatindanĩrĩ no kũria ndorire mũhiki nĩguo mau nĩmo matua maku na wagĩa courage ya gũka nyũmba yakwa ũkĩũria mũirĩtu mũirĩtu agĩkwĩra atĩa akĩnjĩra rĩu nĩwe ũgakorwo ndũkũhota ume atĩ ĩni ũgĩka atĩa hau rĩ no yo gwathire no ndararire kũu ndararire ona erĩ gũtirĩ wararire nĩ cira wathire gwa cibũ ĩni ona tũtigĩcirangĩte no rĩu cibũ wega nĩoĩ mwanake ũyũ na rĩu nĩ atũraga mwaragĩria rĩu nona mũirĩtu nĩwe wambũrĩmĩrwo tondũ ũngĩgĩũka kwa mũndũ atĩa na nĩwe na mũtumia warĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo rĩu ndigĩthiĩte rĩu ndĩna hakuhĩ 22 Ngai na wĩna ciana wĩna mwana ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndigĩte ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu after that nĩ tũgũcoka rĩu njambe rĩu njeherere njambe rĩu thiĩ ngĩthiĩ ta mwaka na nuthu ũgĩcoka kwanyu thutha wa scandal ĩyo rĩu nĩguo acokire ningĩ agĩũka akĩwathaitha rĩngĩ niĩ rĩ tondũ ndĩrĩ ona bata na mũciĩ njĩke atĩa ĩkaĩ bata ũyũ ũhana atĩa ũkĩwacoka na ndirenda atĩ nduĩke atĩ nĩndahikire mũciĩ ũngĩ ũrenda ũkũria ĩni ndirakenda gũkũ rĩu ndikerwo atĩ we ũhikĩte angakĩ mĩciĩ kenda mĩciĩ kenda rĩu nĩ ndĩrageri kũavoid ũndũ ũrĩkũ ũyũ ngakĩona nĩ maĩ na rĩu tondũ cũcũ nĩ anjĩraga mũtumia nĩ kũmĩrĩria ũgagĩcoka ngagĩcoka Ngai wacoka nĩ gũkwagĩra rĩu nĩ gũkwagĩra wega hau na nĩho ngũgĩa rĩu nginya kĩrĩa kana kangĩ nĩ gũkwagĩra mwaka ũmwe no mwaka ndwathiraga kazia maũndũ marĩa rĩu hau nĩho ndaugire rĩu ona wĩke atĩ rĩu ndikwamba gũthiĩ rĩu njambe ngũhe kĩrĩa freedom wĩke ũrĩa ũkwenda rĩu rĩmwe ngĩthiĩ gĩbarũa ndĩ gĩbarũa rĩ rĩu twakĩte kanyũmba ka thĩ na ka igũrũ rĩu ngĩkora tũikaraga rĩu seat nĩ ya hĩndĩ ĩyo thĩ gũtiarĩkĩte biũ so seat nĩ yarĩ igũrũ ngĩkora rĩu kabarikoni gatharĩtio gũtirĩ kĩndũ nyũmba akuire ciothe indo cia nyũmba atiga gĩtanda kĩa mwana na tũthaburia kwanyu
Ĩni kwĩ matha na nyina nĩ arona hauja nĩ arona agĩtharia na akĩruta indo gũtirĩ ũndũ atarona arakĩona maũndũ mothe ona ndangĩhũrĩra thimũ akĩnjĩre ndũkena gũkũ nĩ gũthũkire niĩ ona ndiatindanĩire niĩ ngĩthiĩ ndandigĩra thaburia tutirĩ na gĩtanda nĩkĩ kĩngĩ athina ici ingĩ ciothe athina ici ingĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ atigira rĩu niĩ rĩ na nĩ andigĩra thaburia rĩ na nĩ andigĩra gĩtanda rĩ na nĩ ndĩrethũkũmia ona ndarandeithagia ona hĩndĩ ĩyo ndiragĩthikũ niĩ ti njikare ndere twana rĩu rĩmwe nĩokire agĩkora ndĩ gĩbarũa na agĩthiĩ na indo nĩ agũikara ihinda iraya angĩgacoka ĩni nĩ agũikara o akĩũragia kae no nĩokaga ndathiĩ gĩbarũa nĩokaga kũrora kana nĩ ũtũire rĩu nĩokire rĩmwe agĩkora nguo ciakwa nyanĩkĩte agĩcioya agĩthiĩ agĩcirangĩrĩria gĩcoro atĩ kĩrĩa kĩa ng'ombe ciothe nginya cia ciana ndarenda kũmenya aca ciothe rĩu niĩ ngiuga rĩu mwathani rĩu nĩ atĩ rĩu harĩa mũtumia warĩ best yakwa akĩnjĩra Wairimũ maya rĩ maya nĩ mazidi matharau maya ngĩmwĩra ona mazidi ũmũthĩ atanakĩhũra ngũthiĩ kũhũra nguo gĩko gĩthire na iria itagũthera rĩ ndigane nacio thiĩ na mbere na maica noguo wekire noguo ndekire na ngĩthiĩ na mbere angakĩona ũyũ rĩ ũyũ ndarathiĩ ũyũ nĩ emerereire gũkũ ũyũ ndarĩ nginya kwao ĩndĩ akuire indo agĩthiĩ kũ Kangĩma rĩu taũni nĩkuo ikaraga nĩkuo akombora nyũmba rĩu ndagĩthiĩ rĩu maceto kũu na mũhiki ũngĩ kana ũrĩa wokĩte nyũmba rĩu nĩ wahiki rĩu nĩ ũngĩ maikaraga Kangĩma nake nĩkĩo oya nguo cia oya indo cia nyũmba yanyu tondũ arenda thiĩ nĩgetha acokie mũndũ ũrĩa ko gũkũ tondũ ndangĩmũrehe wĩkuo rĩu nĩ njĩra cia gũkũingata rĩu arenda thiĩ na niĩ no ndaregaga gũthiĩ rĩu bado ngĩcihũra na ngĩendelea na mũtũrĩre niĩ itarakĩmaka tanakĩhũra rita rĩrĩ na ciana wĩna igĩrĩ rĩu nĩokire rĩu agĩkora ningĩ nĩhũrire agĩcitĩrĩria maguta ma tawa agĩcimundia ciothe irio kũhũrĩte ĩni Ngai wĩragwo thiĩ na ndũthiaga kwanyu na ndirathiĩ ici nĩ ciarega mĩtheko mwĩroreri tareke twambe tũrũgame o hanini tu no nĩngwenda mũnjokerie thĩinĩ wa comment section atĩrĩrĩ mũtumia ekagwo matharau macio mothe na ndarauma nĩkĩ kana uma agĩrwo ngoro yake ĩkahũtha na ihenya mũno agacoka o handũ harĩa atũraga nyariragwo karĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere meciria-inĩ ma mũtumia tuteithie gũtaũkwo tondũ no Wairimũ mwenyewe ndarataũkwo kĩrĩa gĩatũma geke ũguo thĩinĩ wa comment section twandĩkĩre tũhe ndagĩka o igĩrĩ tu nĩ tũracokereria mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũceraga Malindi na nĩ ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ why don't you own a holiday home in Malindi kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke thĩinĩ wa project ya wanga ya EMG Realtors tũreta Sayari Gardens na project ĩno rĩ is about 40 minutes kuma Malindi airport na about 30 minutes kuma beach-inĩ mwĩroreri broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100 barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Savo and only less than 900 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Savo broti ici rĩ cirendio ngiri igana rĩmwe rĩa 150,000 imagine that cheap haha no wake your holiday home kana wĩigithie for speculation kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ nĩ kũhũra namba ĩyo tũkwandĩkĩire hau ũguo ya EMG Realtors and own a piece of Malindi twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ loved again tũrĩ na Jacinta Wairimũ thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra hau comment section-inĩ are you enjoying the show ũrathoma atĩa nyandĩkĩra hau comment section-inĩ
nioka ni acoka ni akora nguo iria ciothe arakurindeire gicoro-ini ni wahura na ndunathie nioka ni acimundia na maguta ma tawa ni uguthie riu utuku ucio riu niguo agioka riu ndio ndahurirwo haro na itahota nginya kwigarura ume uthie riu atumia manjia ndugikara guku ringi riu umuthie riu ngithie ndio twikarire muno ugicoka kwanyu ni agoka ringi wega muno kuhera riu hindi ona ndarakiaria na mukuru riu aka ni aramuhe tupesa ki riu no agoka ringi ria gatatu ni agakugira ni alafu ona ni riu tonginya togugicoka mucii wakwa ndirakiurekia atia ngai wagirirwo thutha miaka igana ndio ntwikarire iri tondu na ndaregaga ndio na maisha ndi Nairobi riu na maisha makwa ri no ni arerwo ni aratake Wairimuma athire na mbere ona ni agirire riu ndako stress so riu angorire haria ndari wira-ini akiamba riu akenjia gukaga hau wira-ini riu akenjia guthaithana riu na agithi muci riu ngikiuga ithuru angiko ni utuite matu akiuga nginya ni nguthi kanitha turithia nawe kanitha riu okay ugitikira ngitikira akiuga nginya ni arithia kanitha na niguo ndurite hoete ini nauga ni agucenjia na tuturite tuhoete uguo acenjie ndathiage kanitha na niuga ni agucenjia no gicoka na gicoka ugitiga wira Nairobi ukiharuruka Kageni wira na hindi yo gutire kindu nimeseto riu ni ndi sawa na ciana ukiwacokia Kagema ngiwacokia Kagema no na kengi kiure gicoka ri ndacoka na oka gwitu riu ni twaria na riu ni ona ndagitigirire nginya ndathama gutire undu riu ngicoka na Nairobi agithi gwitu na tukiaria riu twaria niguo akiuga riu ni reke njoke Nairobi we ndukiwe muci we uthie Kagema ni ngari ndigire ngari garage nigetha ngore athonde koguo kuria Nairobi kwe muhiki aca gicagi kuri uracoka ni mucie nani kuria urabanga indo ucoke kwina muhiki kuu mucie kwanyu kwa njaine ya nyina njaine ya nyina na ni ku uracoka na uthie wikane uyu njira ni no ngiuria atiriri haha njira ni atutigira bia ndirakiregana atwira tuthie arafu na niki no riu ngi understand ngari ikireke garage ngikiuga ithuru ngiwe muci ni ngiuka no he my friend ungiri murata ndio mari arata no tha ici ti arata maritie nake muhiki ucio akiuga we thiaga ucia kinyari uhote kwaria nake ndagecirie ahunduke acoke riu ni ngithi gutha gate ngihingura kaiguru ko gathi ni kahinge ni ngiona muhiki ndekinyite haha na akirite nguo ciake na ndekinyite ne kuria kwanyu mucie na ni kuo werwo coke we ti abrozi na mochete kai ndirakwira no ngithi tura riu uriga story ka mama Collins ona no makwire muhiki ucio ni ageririe ni ndingihota riu ni ukuingira ni nguingira riu ndiakiaririo waririo nu muhiki uyu botige ni uratutengereria syllabus ni wakinya kwanyu Kagema ni waringaringa ni wahinguraga kagathi ka iguru gathi ni kahinge ni wahingurirwo no ni muhiki uyu ni oi wiu ni oi tondu ni eritwo na ni eritwo ni ndiroka ni twathi nyumba ni gwathire ni ndiroi no bangi iria ciake riu ni ngwetakira nyone kana ni uhoro wa ma riu ona mutuikire arata mwambia kwaria riu ni
riu ni ndamenyerire riu ona ndingenda nginya no ani murito so ona ndingiruta drama tondu ona ndiraruta drama niki na ndirari kuo so riu ni ngihorera tukiaria kinjira riu ni ona huragwo ni undu waku iguru riaku ngero na ndingihota kumiriri tawe ndurete haro ngimwira we ugiuka guku ni werirwo ni kwari mutumia kinjia gutiri undu iterirwo ta ungikinya undu wa mbere shosho ucio ni anyendete muno ni kuri shosho kuu na mamu ikaraga kwao kuri aciari ni amwirire no menye guku ni kuri mutumia witagwo wa Collins koguo gikara gukumenya ni kuri mutumia na ni kuri mwene kiga ni uti undu iterirwo no ringi kiwa ta undu kiri kuo ri ningi ndeika na kiakwetwo makwa muthuri so makionana no uyu riu magithondeke mucie riu ndani ya muthuri guoka ni kuria umite ni yake ni ya muthuri riu ni mwike atia muguikara muri o eri nginya ariuka ona ni aguka ndagiuka aragiuka na ni uria kuhana so ndagiuka riu okire after thiku igiri uyu athie oni aumire agithie iyo anjiri reke tu ndare tondu ni ndagitikia nguo ni ki na mathainiro ni amwiraga ndagathie ni amwendete muno tondu mwiki ari wira mwega so ni ahota guteithia mathainiro so ni amwendete muno muno riu ni amwiraga we tiga guthie tigana na maundu ma mundu ucio ni gukuhenia ni getho thie arenda kurehe ungi wa Collins ndagicoka kuringana na uri ekiro ri guku ndagicoka riu ni gwajiri riu tondu ni gwagithie uguo reke nie ngithiire riu ni gwathire riu na tauni ndigire wira riu kwanjia atia kai utigire wira Nairobi ndigire wira riu njike atia wa woko story iria ni aguka ndio ni acenjirie na fiu tuikara ta miaka iri miega gutari drama cia hiki gutari drama ni akumuhe irio naki ndio tukuigwo tumaica twega no riu he handu riu ni getha riu nyume gia fiu riu ndikanie riu fiu ya mwico ria muthia riu njuge cigana ni cigana riu hindi yo riu ndauma riu ndaumire fiu ngiuga cigana riu ni cigana hindi yo ndahurirwo piu haro yari nene kundu nderigirwo na worioki tuorania riri tondu riu ni ndacoka no ni atuteithateithia riu mwaka ugithi guthira wa keri ri ni areka gututeithia riu so ni ndanjirie biashara ndacoka ndanjirie biashara kwendagia tukuo twa mbiru ngeja kwendagia ngathi tauni ngendia thoko ngainuka so riu nuona ndi sawa ndire na thina no riu ndaratuteithia ona ni aroka akoya TV agathie nayo yani akeheria nyumba kamutugo karia gakuruta indo ngona riu TV na ndina mbeca ndigire TV ekono TV yake atarenda tuone ngagira no irumi muthia riu to pastor riu ni ndaingirite riu kanitha ndari ona wa praise and worship kanitha so twahoyaga muno twari na group ya kuhoya riu ni ukuga ikirania pastor cio nio makombete nio marakugurira atugaikara akeheria ngasi hindi yo gutiri na riko tondu gutiri na space ya riko riu twahuthagira kamiko agiuka agikeheria riu ngurugira ciana naki ni ngithi ngigurira kamiko riu hau niho riu thina waumire kiuga riu we wi mumbe fiu uraruta ku mbeca cia magwika maundu maya agiuka mwana wakwa ni ngateirwo mbeca cukuru na ndari na mbia ngimwira ukuoya mbeca hana koguo thutha wa nyumba ni arathikiriria ni araigua na ciana ciakwa cia mwitigirite tondu ona mitugo no yothe areka ciana cikiaha na ni aroka nginya akaruta nguo yeni mucii aroka ingira uguo akaruta nguo ciothe ciana ciho araruta niki ngucihika ciehere aruta niki riu toaganu ngai kakaura nguo uguo mbere ya ciana na ti bedroom ni sitting aruta geka atia riu to tabia kai no riu
akambata riu hindi ndwacenjia nditwarikia gwaka riu bedroom ciguru akambata gathie agathugumira nguo ciothe riu ndera kai waikaraga ku ndera mutumia ungi ri ndamuhea maundu akinjira hey mama Collins ici ni ciarega riu mitheko atiriri aingira nyumba mwithi akarutira nguo hau eni na ciana ci hau eni riu taringi ciana cigukomeire hau riu taringi mekire homework riu ci hau uguo acoka kambate njaga agathie agithugumagira nguo ngai alafu ni muriu biũ riu ni muriu no njohi no ike maundu mau kiroko kirakauga atia ona ndakwaria akauma gathie no irumiria kurumana ucio ni expert ona kwao nio iyo itura riu kurumana riu ona nigenaga tondu ciana ciakwa itianyitaga irumi tondu nicio mangitanaga nicio mangitanaga irumi njuru riu athiira riu ndathiira oka oya mbeca riu ena ha thutha ni aigua ngira mwana woe mbeca watwara cukuru na icio ingi ndukoe riu okiria kioya mbeca iria ciaku ciothe na mwana wakwa ni okagira tene muno gathi cukuru endete cukuru no muthi uyu riu ni ri ngiciria nonga mwana athire nacio cukuru ni ngithi nginya cukuru mwana ndawete mbeca na utiri mbeca ci cukuru no akinjira ni hurirwo ni agiukira ri mwana athi kuruta ni ahurirwo na akirwo ndukauge ni njoire mbeca eni riu anjira baba hurire mutwe na njira ndigakwire niwe woire mbeca no niwe woire na thie nacio riu hau niho ndarakarite riu mangiuga icio iria twarira wahiki riu ndarakarite ndamutumagira message ngona ndaraigua ngahura riu ndakioya mbeca na ndire na ingi oya mbeca na ndire na ingi riu koguo hau endaga riu ndimenyaga uria endaga riu niguo okire oka riu anjirie riu haro riu niho ndahurirwo ngirigwo to ni uretia mbeca ici riu niho ndahurirwo ngirigwo riu niho ndaumire kuona riu na aciari akwa makinjia itu akinjira riu nawe ku ndukanacoke ringi na ndukanacoke ringi ukawambie maisha zero riu ni njajie maisha zero uguikara Laikipia kwanyu kana uguthie Nairobi riu ndio niguo twamenyanire riu no ni muthuri riu wakwa ngimwira niwe wanyendagiria mirigo ngimwira nyethera wira kundu na ku Nairobi kuhana akinjira ni sawa we uka na akindumira fare nie tingithia wathie Nairobi ku riu ndio ka wira kuria njitira haya urikaraga ku anjitira gwake agwetira gwake mucii na nie riu ndiakika ni ari mutumia kanda ndari riu na office no nginya kona mutumia wathie na ciana aca ndathi riu ndiri na ciana watiga ku ndatigira riu my cousin tondu no hindi ya mundu endaga thina nginya andu anyu matikwendaga riria we uragerera gathina riu nginya sister akwa ni arega kunjikarira na ciana no he my cousin ni mucokagiri ngatho muno anjikarire my cousin ceri riu ngi separate ciana urathoma agithi kwi cousin umwe na uyu ungi uguo riu nginya ciana ici guciagagia thukuru riu ona bagi miaka iri meku riu ona bagi ciakwa nderagwo kai ici bagi nicio cioe thabari ma guthie na gucoka haya okay riu ni wauma kwa muthu na watu aitu atuku ndugacoka niyo na ni ndatwitua na no coco niyo na coco ni wadukana coke na akinjira nginya niho gaka haha niho haku ndukanacoke kundu kuu ngima coco ndagoka kinjira na ngiuka nguku gwakwa no arutire mbeca itahana na ndangihota no gwakwa ndakanoke haya riu ni mwambia kwaraniria na muthuri uyu ugwethagira nguo cia kwendia agwitira wira wathi wira wake hindi anjira wira wa nyumba ni ndakiuga he
7,000 no mĩeri 2 na hote kũgũra kabero nyendie ko nako agwĩtĩra kũ gwake rĩu gwake nĩkũ rĩu gwake rĩu ndakĩrĩ Nairobi so nĩ woka Nairobi wakora ena mũtumia na ciana kana wakora kũndũ kũhana atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndoka rĩu tigwa rĩu nake akũhete to rĩu ũrĩa anjĩre ũhoro wake nake karĩa akarũtũngĩte nake ũrĩa rĩu agĩtũngĩte rĩu ahe rũgano rwake nake na ngona nĩtaratwarana na rwakwa akanjĩra rĩu nima ũngĩtĩkĩra tu tũthondeke mũciĩ no tũthondeke mũciĩ mwega mũno nĩ muoyaine mbere rĩu nĩwe wanyendagĩria mũrigo na mbere nĩ wanamũhe ndeto cia kĩhiko gĩaku ũrĩa gĩkoragwo kĩhana ndirĩ ndamũhe so wamũhe rĩrĩ wauma no ndamwĩra no ũmenye gwakwa ndũkanengere mũrigo mũru ta niĩ gwakwa nĩ mũthuri mũtumia ũkahe kĩndũ kĩega ũkanjethera mũrigo mwega haya rĩu nĩ woka nĩ akũhe karũgano gake mwatuanĩra atĩa rĩu niĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ ndatukanĩirwo ngiuga ũhoro rĩu ndĩrakiumire kũrĩa ningĩ njoke ndĩhagĩke mũthuri arabu gũthiĩ atĩa rĩu rĩ akiuga reke twambe tũthiĩ kũrĩ aciari na ngĩona nĩ atuĩka concerned mũno nginya na ciana angiuga rĩu twĩragwo kunĩka kwa mũiko ti mũico wa gũthonga ngima akiuga reke ngĩke atĩ tũgĩthondeke mũciĩ tuone ũrĩa gũgũthiĩ ũguo we ndwetereire atĩ atĩ ndietereire atĩ ũguo andũ mokaga kũhil atĩ kũhil rĩu ũrahil kĩ wagũire gũkũ kũngĩ nja rĩu ũrahil arabu ndũgĩte mahinda ũkĩhiragia nda rĩu rĩ nĩ mũkũgĩra ciana tũkũgĩra ciana nĩ agũthiĩ mũciĩ tũgĩre ciana kũndũ gũkũ nĩ werwo nĩ kũrĩ mũtumia ndwagĩire guoya ahota gũcoka ta ũrĩa we wacokaga kũrĩa kwarĩ gwaku rĩu kũringana nginya na mamu wao ũrĩa anjĩrire rĩ tondũ ndambire nginya gũthiĩ kwĩ Metha wao atakuĩte na rest in peace nĩ ũrĩ kũringana na ũrĩa Metha wao anjĩrire rĩ ngĩgĩa na confident aikwĩra ũyũ ndagacoka na akĩnjĩra ndangĩmwenda gwake kũringana na ũrĩa matwaranĩte na we ũkĩiganĩra rĩu na akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ rĩu na ndĩ sawa rĩu na mwana wakwa nĩ ona mũtumia wamũkorire na mwana mamu wao akĩnjĩra rĩu ona rĩu ndĩ sawa rĩu haha ndĩciua nĩ ona mũtumia okay so nĩ mwambĩrĩria gũikarania na mwagĩra ciana we na ciana we arĩ na kamwe gekũu kana gathiĩte na mũtumia kena mamu wao haya rĩu rĩikarĩro-inĩ rĩaku rĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake anakũria kĩũria kana agoka gũkwĩra nĩ waingĩrire gwake kana mũtirĩ mũrania tũtirĩ tuorania no hĩndĩ ĩmwe andĩkaga message no tũgĩciblock okay rĩu Jacinta rĩ nĩkĩ kĩu gĩthaka thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ ũtonaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma uge I've been loved again nĩkĩ kĩu tondũ rĩu gũkũ ndĩrĩ tũkoragwo open yani ndahithagĩra maũndũ kũrĩa ndingĩamenyire ona mũndũ athũkũmire kĩ rĩu ũyũ wokaga akanjĩra thũkũnyonire gĩkĩ tũgwĩka atĩa arabu nĩendete ciana ciakwa mũno yani nĩ mũndũ wĩ wendo mũingĩ mũno nĩ kũrĩ haro kũu ona ndirĩ ndaigua gũtirĩ haro na kanitha rĩu na thayũ mũingĩ arabu nĩ mũndũ wa kanitha so tũthiaga hamwe ũndũ ndatũrĩte hoete Ngai niĩ Ngai ũkahe mũthuri ũhana ũũ no rĩu ũrĩa ndahoire noguo Ngai aheire ũrĩa igua nĩ wathire kũngĩ ndaigana kũruta drama na no akũhũra thimũ ndimenyaga no amũheire namba cũcũ itũ nĩokire agĩpass rĩu ndimenyaga no amũheire namba so twĩ mambũrĩci ma cũcũ itũ rĩ akĩhũra namba yake rĩu ya mũthuri wakwa akĩmũhũrĩra akĩmwĩra hawa irimũ akĩnengera thimũ
no ni tutiaririe muno ngirenga ndamenya no ngire ngirenga uguo no arietherera na riu muthuri waku ndakugia kinyiria uyu ungiareta ni understandire ne kuma riu miaka igana wahika riu thini wa turathie na mwina kana wow Wairimu, thank you so much. Riu mundu wina ngurara cia wendo mundu uraumire kihiko-ini giake ira iyo mwaka muthiru aturaga riraga riu hatire bata wa gweterera kuhira tondu nduramenya riu no weterere uhirukaga we wona mundu hituka we wona ucio hituka tondu uyu waku ni uriku intia no andu atumia thiku ici marau areke hir kana tuire umuiritu rona ni ateo na kana kamwe ka turire riu ni ndari na ihi igiri na ni ndahikire na ndi happy married ndi na gikeno ona ni twikite uhiki twikite nginya uhiki so then ni njiganire riu kuria ndi no ndietereire ona mweri ndwathirire by the way ona andu aitu moi twari ndugu mweri ndwathirire wauma kuria na kuingira guku mweri ndwathirire so riu ona andu maugaga ati mwari ndugu twari ndugu na mutiari we na mamutiari onaki tutiari undu ona uriku wow Iungi haya he mundu wanageria uguo rauga akauma kiri hiti kaira gwata kiri hiti akaingira kiri ngari kana akauma panini akagwa mwaki-ini riu ningira mundu tocio atiriri ambe thi kwi muciari wa muthuri ucio wambe uigue story no aciari ni mahea mundu na ningi ni ukuona kuringana na uria ukwiri to ni ndetereire thi kuu tonda ni ndamwiraga muno reke tuthie nigetha thi njuge mathaindu waku uria kwaria riu ono ari hau ni ho kwera na ni uria haguthi no ti ati ningi ati ugithi ndunamenya kwao na mundu uyu ndari ona shughuli nginya na ciana ici ciaku ndari na shughuli ona kiona ndarakwereke tugire ciana akirite uguo riu guciti hausha ni weke ithabu riaku wonenirira balance wow tondu ona ni riu ingigetigera nginya kugira ciana ni twambe ni njambe njikae na mundu nyoni uria hana ambe umuthome biu njambe nyone kana ni toria na tondu na experience itiganu ri ni ngomenya hindi ria wendo wa mawaingira ni uhonagia ngurara iria cia tene biu ona ndungiciririkana ndungicoka kuigua ndungiciririkana wow so ni kuri hope ya wendo Jacinta ni kuri mundu ndagakue ngoro kana ati uge ningi ungikona mundu ndanacenjia akugira ria keri na ria gatatu ucio mundu tigana nake hatire bata riu tani umuthi ni njigua nginya mutoke ndura ndingigathwo guku njuiri ni kuhurwo riu tanjia ko ndaikarire ti gukuingia kwire ingia kwire iguru ria ciana ati tondu nderetwo ni single mother mami ari na maisha make na ndi na maisha makwa so kafa mundu ambe wambe yende wagirwo ria mbere ria keri ndanacenjia mitugo no iria ati muikara wega acoke abarike kuria ndu ucio ndangicenjia agutura uguo akwihithagira tondu ono ucio no muthi no he my friend uhuragira na mundu waku ona ndangicenjia ona uria wathiite na ihu ni ahuragira thimu riu akanjira tondu ona ndathi ni umacokanirwo nake ukaigwa kwira ona gutire ndi agacenjia ona koguo mundu utangicenjia ndangicenjia wow thank you so much Wairimu thank you muno tutiriga gukorwo turi na such a refreshing story ya mundu umite ngurara-ini agacoka akaingira thini wa kihiko-ini kina thayo uguo we riu ndui kuhurwo ni taki ndui negene niki ndui kuimwo irio niki njiga ona njigana tiwe ndaiganaga ungina tubica twakwa no uge kweri mundu ucio ari na stress muthuri ucio muthuri waku ungenda kumwira atia ingenda kumwira Ngai amurathime na Ngai amuheage ugima wa mwiri na amenye ndi mwendete muno
Aya niturigeria kumuconvince tuone kana no ke metha-ini nake atuhero wake no ni muthuri urehete Wairimu nginya haha koguo ti itheru riri haha amreheire nginya haha metha-ini koguo na tukeria ndeto ici no aracigua hari ari. Thank you so much Wairimu ni guka gutuhe mwihoko na gucokia atumia aria makuite ngoro kumahe mwihoko. He kindu wauga kia bata muno wauga uria wanahurwo ko ni uturaga kundu kuu ndungire muoyo ungiathirire tene no uguo uria mundu agiragwo agacoka akagirwo agacoma mundu uyu ndaracenjia. Ngwiraga mwiroreri tutire haha kunina ihiko ciene aca niwe mwenyewe ndi kihiko-ini no twi haha guthaitira mioyo tutingitikira kwaga kwaria ciegie mauru ma ihiko imwe hindi ria atumia amwe marakwira ihiko-ini icio utire ngerenwo kaheo ni gukwira gwaku ciana ciaku nicio cigatigwo na thina na ikahikiririo nacio nio thina riu handu hoguo ri ndweherere mundu utarenda gucenjia na you never know kwiragwo atigire mwahu Wairimu atigire mwahu agikora igima atigire mwahu agikora igima tutirauga ume gwaku na runano aca hau tiho turi harunano ngai ona ndangikurathima barangikorwo wina genuine reason nake ngai ndangigutiganiria. So thank you Wairimu. Thank you. Riu no uhura biacara cia kwendia nitwendagia mbero twendagia mirigo kuria Gikomba na tariu mundu urendia kendia kuga kangi matiga gucokia tariu mutumia urenderia kiria-ini ni mukumutumanira mbero ni tukumutumanira haya tungikuona atia Wairimu no ndimuhe namba riu no ndimuhe namba iria mangiona ucio wendagia uria ungimutumira murigo in case ya mundu arenda murigo na tuhe namba ni 0725 542 703 haya etagwo atia etagwo Fita etagwo Fita Kariuki haya mwiroreri ni ukunjitikiria Wairimu njikire disclaimer eno Wairimu ni hindi ni twamenyana nake muthenya wa umuthi koguo ukihura biacara na Fita Kariuki ukoro wikite ka research gaku ukoro wikite ka research gaku ni hindi tuonana na Wairimu muthenya wa mbere. So thank you so much Wairimu ni guka na thengio ni gushare rugano rwaku. Thank you. Na thengio ni kunyandikira. Ndirio kana wika undu watigirira ungienda kuga mbere atuhingite ngienda kumwira ndino thoni December no ndimukaribisha ni watwitira ithuothe tukagwa ithuothe kuu nigetha andu mamenye ona ungiuma ruo-ini Ngai nyoka riu ngoro ndi officially ndi wa muthuri ucio no waturuhiki ni mwikite certificate ya thirikari winayo no thoni ni December eno kuria wauga ni Nyahururu Laikipia okay Laikipia haya koguo mbiroreri ni twetirwo njahi nawe kuria mwena wa Laikipia Nyahururu no to Ngai atuiga ni tugathii kuona magegania macio ma Wairimu thini wa Loved Again. Ndio kana we mwiroreri wina rugano rwa Loved Again umite ngurara-ini cia wendo ugacoka ugacamania na wendo wahonia ngurara iria urari nacio no wende guciana ithuĩ rugano ruu no twende muno kuruthikiriria ugutwandikira thini wa Metha ya Kagoni either Facebook page utwandikire inbox utuhe ka brief tu ka rugano rwaku arafu ungiremo ni Facebook page no uthie thini wa our WhatsApp number tukwandikire house screen ni Metha ya Kagoni WhatsApp number nduga confuse na iria twaheo ya Fita Kariuki mwendia wa bill ino ni ya Metha ya Kagoni ya gucia rugano ruu ungikorwo naruo rwa Loved Again. Jisa Monica Kagoni na thengio muno ni gucagura Metha ya Kagoni.